Wa toro. Wa mathaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rũthaka mũno rwĩtagwo Ayubu. Yes, na ngoga cia Ayubu nacio ciakĩrĩ nyingĩ. Yeah, he was a very exceptional man. Yeah, thĩinĩ wa Bible. Ĩĩ, tondũ mũthuri ũcio rũgano rwake nĩ rũkĩheanagwo. Na nä rå ritå onawe å kaigua he angĩakinyĩte hau rĩ. Ĩĩ, rũheanagwo rũgano rũu na ti rũgano nawe ũngĩ ũngĩrwenda rũkorwo rwĩ area ya kwanyu. Aca. Rĩu tiga rũkorwo rwĩ rwaku. Rũkorwo rwĩ area ya kĩ? Ya kwanyu. Ya kwanyu. Ĩĩ, tondũ is a tricky situation. Ya kĩrĩa arĩ nakĩo. I think it was on Saturday. I was talking to another man. Wanjĩraga mũriũ nake nĩ aragraduatire. Graduation ici irarĩ kuo. Sasa ari graduate. Rĩu Saturday ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ, ĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ, mwanake ũcio rĩ nĩ ahũrĩire nyina thimũ thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha eke atĩa, ũgahingũrĩrwo. Ĩĩ. Acereirwo. Ĩĩ, arĩ mũcerere. Akĩhũrĩra nyina tondũ nake anga mũirĩtu wa wĩra rĩ, thimũ yake nĩ ĩkĩte atĩa? Yarĩ horu. Yarĩ horu. Rĩu akĩhũrĩire ũ? Nyina. Nyina akĩigwo hau. Na agĩkĩwahingũrĩrwo. Rĩu tondũ tũtiakĩrĩ nake tu rĩ, harĩ na andũ angĩ rĩ. There was a man gatagatĩ ka andũ acio twarĩ nao, ngĩigua heana gastory na ngĩigua kangenia to an extent. Ĩĩ, ngĩigua geka atĩa? Gagũkenia. Kangenia to an extent. Ũrĩa ndiraga na kĩ na andũ acio. Ĩĩ. Rĩu ciana ciake. Ciana ciake ũrĩa ndirĩte nacio. Akĩra ũyũ ũcio atĩrĩrĩ, amwĩrire akĩmwĩra niĩ akwa rĩ, mũthenya ũrĩa mũndũ angraduate, ĩ atuĩka nĩ angraduate, tũkoragwo tũrĩkanĩire o tene atĩ niĩ nake nĩ twaumanwo. Nĩ twaumanwo. Tondũ angraduate eka atĩa? Angraduate akoragwo atĩ maumanĩtwo. Na ngĩmũthikĩrĩria na ngĩigua nĩ aheana kaũndũ kega. Akiuga atĩrĩrĩ, ciana icio ciake rĩ, tondũ ena ihe 3 rĩ, na ndigwĩciria ona gwĩ kĩmwe gĩ thukuru rĩu, ngwĩciria kĩrĩa kĩ thukuru na kĩangraduatĩte ta mĩaka 2 mĩhĩtũku rĩ. Akiuga we kĩrĩa ekaga rĩ, we ũreka kothi ĩrĩkũ? Ũreka IT. Koguo nĩ akoragwo gatagatĩ ka arata ake rĩ, ethete andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩ? Wa IT. Wa IT. Field-inĩ ĩyo. Field-inĩ ĩyo. Agĩetha ũmwe. Na akamũtarica o tene akamwĩra ng'ania nĩ areka atĩa? Nĩ aragraduate. Na ndirenda niĩ ũmwandĩke wĩra. Aca. Aca. Niĩ ndirenda wĩke atĩa? Ũmwandĩke. Ndirenda ũmwandĩke wĩra. Kĩrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda mũkoragwo nake. Reke arokage wabici gwaku. Wanyita? Rĩu rĩ, hĩ, ndaiguire mũndũ ũcio aiga maũndũ makĩhahũra. Mwana wake atĩ angraduate kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwethera nyũmba. Wanyita? Athame. Atĩrĩrĩ, ka ũrathetherwo nyũmba wĩke atĩa? Athame ikarie. Ĩ, ndakahũragĩre nyina. Ngenda cia tukũ. Agĩũke mũrĩu. Agĩũke mũrĩu. Tondũ rĩu akĩgraduatĩte nĩ mũndũ mũgima ũcio rĩu ena no ahote gũtua matua ma kũnyua kana kwaga kũnyua. Nĩ ekũnyua na no ake ngwĩre aya gũgũikia kiugo. Rĩrĩa nyina ndangĩaga kũmũhingũrĩra. Nyina no nginya amũhingũre, but agĩkĩhũrĩra ithe. Agĩkĩhũrĩra ithe. Aca. Let me tell you, and it is almost everywhere. It's very hard mwana wa kĩhĩĩ athiĩ na kuu eke maũndũ na kuu oke mũcere ahũrĩre ithe. Ahũrĩre ithe. Ona atakĩendaga ũmenye, atakĩenda nginya ũmenye. Nyina ona gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno nyina oĩ. Ĩĩ, ũtoĩ we. We ũtoĩ. Mamwĩgiĩ. Megiĩ mwana ũcio. You are getting it? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwethera kĩ? Nyũmba. Nyũmba. Kamũgũrĩra mũkondoro. Na mũrĩngĩti na gĩtanda. Na meko. Na tũthaburia. Tũthaburia ona njĩrie twa mũico na marutĩte nyũmba. Nĩguo ndaiguire iga. Twa mũico tũrĩa tũtahũthĩkaga kũu nyũmba rĩ. Akanengerwo thiĩ. Akanengerwo eka atĩa? Thiĩ natuo. Thiĩ natuo. Agacoka ithe rĩ. Tondũ ndekwenda matangane mũno rĩ. Agakĩmwĩra ũthiĩ kwa ng'ania. Nĩ njarĩtie nake na nĩegũkwandĩka kĩ? Wĩra. Wĩra. Wanyita? Kĩu, agũkorwo akĩrĩhwo nĩ ũrĩa rĩ, ithe nĩwe acokaga mũhuko. Akamũrĩhaga. Akamũrĩhaga. For the time being. Akiuga atĩrĩ gatagatĩ-inĩ atĩ ciana icio ciake ikĩnina mĩeri 5 6 rĩ, makoragwo me mawĩra mao. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrarira ĩna kĩ. Na ithe. Nake akiuga atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wahũrĩra nyina. Tondũ makĩrĩkia ũguo gwĩkĩrwo thũmbĩ ũguo. Kĩndũ kĩa mbere. Yes. Toka. Ũgũthiĩ gwaku. Ĩĩ. Rĩu mũthuri ũcio ndamũregaga mũrĩmu ndũkĩrĩ rũnĩrĩ mũno rĩu. Tondũ nowe na nyina wa ciana. Akĩnjĩra ngoragwo na cabi nginya cia firiji. Akoma. Ndakora nĩ akomete. Matiĩtanaga. Gũtirĩ mwana ũngĩta gũtakĩrĩ. Aracio akoraga kaingĩ. Wĩna ũhoti rĩ. I would rather you go that way. Yes. Handũ ha rĩrĩ ha thaa 8 cia ũtukũ rĩ wĩtagwo nĩ mwana kana ũiguage akĩhũrĩra nyina. Yes. Thaa 8 cia ũtukũ. Tondũ nĩ ũkuma na kĩrũmbu. Kana makuo marĩa mũndũ akomaga namo. Ũcomoke mũrũgamane nake atĩa? Mũrũgamane nake e mũrĩu. E mũrĩu we wĩ coba. Agũikie kiugo. Ũmũrie waima kũ? Nĩ kũita ngiuma. Akũrie nĩ kũita ngiuma. Atĩ ũretĩa tondũ rĩu nĩ ũkinyaga tene. Arĩ mũrũguo. Ingo agacoka mwaria mweke akauga ndĩ depression nĩ gũkorwo ndarĩ ona wĩra. Aikarĩte mũciĩ ndarĩ ona wĩra. Reke graduate. Ona nĩ arakũria akũria. Sasa buda kukunywa siku moja na kuchelewa. Si wewe umeishi huku na makelele na madhe nini wewe? Agĩkwĩraga atĩ niĩ ndũraga haha na we ũrĩ haha ta ingĩra ndũrĩ wanjethera Ndũrĩ wĩra. wanjethera wĩra. You are getting it? Yes. Ndũraga o haha, njikaraga o haha. Ndũrĩ wanjethera kĩ? Ndũrĩ wanjethera wĩra. Ndũrĩ wanjethera wĩra na nĩguo wĩ arata aingĩ. We ũtũraga wĩra waku tu no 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 kũnjĩra ngũthambĩrie ngari na ngũthambĩrie mĩtĩ ya ngobu. Yes. We buda ni mtu mwingine utatafuta. Ũkamwĩra nĩ wamenya gũkũ nĩ wagũthiĩ. Na akaigua akwa, we nĩ we ũgũthiĩ we. Ĩno nĩ mũrũguo. Yes. Nĩ wĩke atĩa? Na agakwĩra atĩ o mũthenya ũcio ũmwe tu ndĩrathiĩ na nginya nĩndakwĩrĩte ndĩrathiĩ kwĩna party ya my friend. We wĩkinyithirie tene. Nĩgetha ũnjeterere. Ndũĩ nake rĩu e mĩaka 23. Na kũu. Ena 23. Na atũire hau nĩagire wĩra. Nĩagire kũndũ gwa gũthiĩ rĩu atindaga hau. Ũgacoka nyũmba ũkĩnegenaga nĩwarumwo nĩ mwana. Kambĩrĩria kũingĩrĩra nyina nĩwe ũmonetie mĩtugo ĩyo. Nyũmba ĩyo yathũkĩra hau. Yes. Nyũmba ĩyo yathũkĩra hau. Ndĩngĩcokanwo. Aca. Na imagine mũrũguo ta rĩu mũrũguo akwĩrĩte we nĩwe ũgũthiĩ. Ũmwĩrĩte niĩ rũciũ. We ndigakwenda gũkũ. We ũmenye kũrĩa ũgathiĩ no ndirakwenda gũkũ. Nake ũkaigua akora, we ni siri ya ujui. Ujui siri. We ndio utaenda. We ndio utasonga. Nĩguo arakwĩra. Nĩ wĩke atĩa? Nĩ wĩke atĩa? Yes. Ndũmũhingĩrĩria nja. Nĩokire. Na nĩma gũtirĩ handũ onete wĩra. Nĩma nĩ graduate no gũtirĩ handũ onete wĩra. Ndonete wĩra. Nĩ wĩke atĩa nake? Ĩka nĩ ũkandiru, nĩ ũgaikara nake hau. Egwĩta nyina, arĩtaga nyina. Agoka nyina akamũhingũrĩra. Nyina akamũhingũrĩra wĩra nawe rĩ. Ũkirĩte gũka, akiri ciaku igathiũrũrũka ta thaa ikũrĩa rĩu ũyũ rĩ. Wĩra ũhoti kaba- Akaumĩrĩra kũ? Wĩra ũhoti kaba ũmũrĩhage. Atekũme? Atekũmenya. Atekũmenya. You'd rather go that route. Yes. You'd rather go that route. Handũ ha kũmũiga hau. Mũkerane iũndũ. Yes. Kana agũcokerie. Akwĩre kĩũndũ we onawe gĩgũture. Na hĩndĩ ĩyo mang'a. Na wamũria nĩ wamuonetie njohi akũria ũkaigua kũria aiyo buda ni kitu ya kuniuliza Na wewe. mwingine si ni wewe tu. Nani anakunywanga huku? Si mimi kutoka kitambo ile ulikuwa unakuja nayo umebakisha huku nilikuwa na sip kidogo kidogo. We kwani imekuua? Mũrũ akũria. Ĩno nĩ thaa 9 cia ũtukũ. Wĩhotorete nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rũmbu. Rũmbu. Nĩwĩhotorete. Yes. Atĩ mũke mwanane nake. Akwĩra reke ngũteithie ngwĩre we. We ndio utaenda. We ni bure. Nĩ mũrugu ũrakwĩra. Niko na marafiki wengi na mimi nashidanga hapa kwa hao nilikosa job na we unaendanga tu. Umenisaidia kivipi? Kazi ni kucheza golf na golf na mabwenyenye. Wala watu wengine wanatafutia watoto wao majobs, we tu ni golf. Kuma graduate na miaka 3 hau mũciĩ. Aigana hau, Tũra hau na nyina. Arakwĩra atĩ, we nani alikwambia kazi yangu ni kukuoshea gari? Na kukata nyasi. Na nĩegũkwĩra, agakwĩra ta mimi ũkamwĩra nĩ ũkuma, agakwĩra niende wapi? Niende wapi? Hebu mwoneni huyu ati anasema nitaenda. We buda ndio utaenda. Eh? Yeah. Hakuna mahali mi naenda. Wike atia riu? Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩtio mwĩte mũcemanio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmwĩre rĩu rĩ. Gĩtage nyũkwa mathaa marĩa woka. Ngwĩre mũthenya ũngĩ ũngĩgoka wĩ mũcerere eh, ũkararaga na kũu rĩ Siezi lala. Andũ a gũka thaa icio ũtukũ gwĩtana gũkũ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ũyũ ti mũtumia waku, ũyũ nĩ maitũguo. Ni mamangu. Ĩĩ. Eh, ni mamangu. Si hata wewe ukakuwa kakashifa kama hizi unaenda kwa shosho. Wathiĩ kwĩra nyina, nyina bwana bwana ũcio nĩaranyua bangi. Nokorwo nĩ kũnyua aranyua bangi rĩu akiuga akĩnyua bangi akanyua bangi kũ katarĩ depression nĩ ũndũ wa kwaga wĩra. We nĩ ũraimagine mwana ũikarĩte mĩaka 3 haha kuma graduate. Kota nũtaga nginya ũrĩa hĩnjĩte. Ĩĩ. We thikũ ici nginya kũrĩa ndararĩa. Ndararĩa. Ĩĩ, ndararĩa nginya ndĩramũringĩrĩirie ndĩramũkĩrie tũirio hau ndararĩa. Atĩ ona to Ngai nĩoka. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Tũcokerie Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokire. Ndwamenyire. Ndwamenyire. Ndonire ndokire. Ĩ. Akwĩrire onokorwo no ũmũrĩrie nginya arata arĩa aku njigua ũgĩtang'ania. One. Ĩĩ, ũmũrie na one tu hakũrokaga tu. One hakũroka. Ĩĩ, onokorwo tiyo kothi ĩrĩa athomeire. Ĩĩ. Ĩĩ, one hakũrokaga tondũ ũyũ rĩu atigĩtie kũnyua ndawa. Ũtigĩte gwĩtĩrio gwĩtĩrwo ũyũ. Ũgwĩtĩrwo kĩimba. Eh, ũgwĩtĩrwo kĩimba anyuĩte ndawa. Tarĩu nĩ thaa ici nĩ thaa cigana aroka. Angĩhũrĩrwo nginya haha ngĩti-inĩ rĩ. Rĩu ũngĩcoka uge atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ Ũngĩcoka uge na andũ atĩa? nĩguo makwambararĩtie Na gũkũ. nĩwaigua ũrĩa akwĩra we wĩra waku no kũhũra ngobu. Ũkũbatara ũnyite ciugo icio. Ũkũbatara ũnyite. Ũgekunĩkĩria na ũkahoria thitima. Ũkamenya rĩu icio nĩ ndeto njarĩrĩria. Ĩ, ũgekunĩkĩria na ũgeka atĩa? Ũkamenya ona kĩrĩa ima kũnyua rĩ. Ekũhetwo nĩ ũcio. Ĩ nyina. Ĩ nyina Ĩ, ũmũire. mũikirie kanyamũ. Ĩ, no mũikirie kĩndũ. Ĩ. I'm telling you. Asante sana nĩ mĩtambo.